G-spot ri we ni umiui. Tabire ka ndiuri. Ni G-spot. Okay, etagwo G. G ni grafen. Grafenbag. Grafenbag bag. Etagwo Karika bag. Etagwo Grafenbag spot. Ni thiururukite ndakurie ko ikarite o. Na ni itiaga. Akiriti-ini kanene. Akiriti-ini kehithite na kuu thiini na gathiururukite ugaoka nginya guku pelvic area. Na tukiuga kau kena concentration ya nerves nyingi muno. Gathuru mundu ga clitoris yo he kindu Ngai ekirire kanab kanini uguo kana bre kanyamoro kanini kanini kaigana minji gugika githomo gatuika kaigana minji so karia riu he gathuru mundu na he gathuru mundu haria kangihutio wega uria kwagirire gakware kangihutio uria kwagirire nginya ndaigua ta ingĩingĩra ũguo nguonie ke handũ ha actually handũ ngĩingĩria mũtwe gĩkĩ kĩhuti nĩ kĩega nĩ handũ gũgakorwo kehithĩte ũguo nĩgetha gakorwo haho gũkũ gakoragwo no mũhaka gatirĩ clitoris no mĩhutie nja G-spot ri ikoragwo vagina-ini na thĩinĩ na hau thĩinĩ haha mĩromo ĩno waingĩra vagina hena mwena ũyũ na mwena ũyũ na haha igũrũ niho G-spot ikoragwo kaje no ratari ũguo koguo ti ũguo koguo wenda kuga kũgonjoka gwake gũtingĩtĩria gĩathĩ wĩ mwana mũgĩ niĩ ndĩ batirio rĩu ndũrabatara ũguo andũ arĩa magunĩkaga mũno rĩ nĩ arĩa mena kĩga kĩhana ũũ kĩregonya hanini kĩga kĩu nĩkĩo gũcaria G-spot kĩo kĩenyewe kĩngĩtwarithio wega kana nĩkĩo tumendete marigũ abio stimulate ukorwo nĩ atuĩka excited nĩgetha ona ndũkamumize guoko ũkĩingĩra vagina-inĩ ĩyo then wona wakinya kũrĩa rĩ tiga gũthiĩ ũkũgwĩka yes ugika a movement uguo so it needs patience na mukiaranagiria na mundu waku akorwo ni muhaka no muhaka ukimisa no kwina andu maraigwa tukiaria waganu muingi piu matira understand kuikia ciara niki angikorwo ni mwitikaniritie na partner waku niwe ninyu mugucaria G-spot riu ri kwina angi makiri munyaka na ni gacunje kanini muno aria mena kiga kia mundurume kingihota gucaria G-spot yo ite atari na ciara kiga kiu kihana ti uria kiga okay uria kiga kihana ni kumataga no nake uria aracocera mwithikirire ni ndiratheka Nĩndakũgeithia mũrori wakwa njoke ngũnyite ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra itũ ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩ njĩtagwo Ngũgũ wa Karanja MC mũmbui wa mbare ya marigũ nĩ mwĩhoko wakwa nĩ thiĩte na mbere ũkorwo ũgĩ-subscribe no ũgĩ-share no ũgĩ-comment tũkwĩraga yo noyo njĩra ĩrĩa ũngĩthiĩ na mbere gũtũ-support nĩgetha gũtigĩrĩra nĩ twakinyĩra andũ aingĩ mũno tũrĩa kũngĩhoteteka ngagũcokeria ngatho cia mwanya mũno tũkwĩragĩra tabarĩra cia gũgũtara gũkũhĩgia gũkuonia njĩra ona ningĩ ũkarora maũndũ mamwe marĩa tũrakorwo tũgĩka nĩgetha tũkorwo tũgĩcenjia mĩtũrĩre ya andũ aingĩ mũno ngacokeria ngatho arĩa metĩkagĩra kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ nĩgetha tũhote gũkorwo tũgĩcenjia mĩtũrĩre ya andũ aingĩ o tũrĩa kũngĩhoteteka tabarĩra ya ũgima mwega wa mwĩrĩ ĩrehagwo nĩ tata wa mũrĩ na mama wa mũrĩo tata wa mũrĩo twĩrĩgaine kahinda kĩhono mũthĩ ũyũ arakana wa buru arakana gũtoga twĩnake no mbere ya introduce tata wanyu rĩ no gangũrikĩre twĩna kambuni ĩtagwo Promito Sacco makwĩraga nĩ marenda gũgwakĩra mũciĩ na marakwĩra rĩu ihinda rĩaku rĩa gũkomba nĩ rĩkinyĩte mũthia wĩ hau na wĩna kĩeya marakwĩra batara gũthiĩ gwa Promito mũgeka mathabu nao ũrenda gwĩka nyũmba ya rumu cigana mũgatarana nao mwarĩkia gũtarana nao mũkĩre na atĩrĩ nyũmba ĩno rĩ nĩ ya rumu 5 bedroom 10 bedroom cigana na mũgatarana nao mwarĩkia gũtarana rĩ mũkĩre na atĩrĩ ndĩrĩhaga mbeca cigana oro mweri handũ ha mbeca ũrarĩhaga landlord waku rĩ ũkarĩha Promito wĩ hau na itanya rĩaku nĩ kwenda gwakĩrwo mũciĩ ĩtĩkĩra kwenda Promito Sacco nĩgetha makute gwa ũkombora magũtware gwaku onawe ũkorwo wĩna gwaku nganyita ũgeni tata witũ wa mũrĩ mũthenya ũmũthĩ nĩgetha tũnyitane thĩinĩ wa tabarĩra itũ ĩrĩa tũkũharĩrĩirie Thank you so much. Already ngurie mugeni wakwa nĩ arĩkĩtie gũkinya ndaigua andũ maramwĩta tata wa dush tikio ndĩrakĩhaka ka sweet orange tũmaguta twa tanungira yes it is very sweet makoro macungwa twa macungwa nĩ sweet tani nĩ ga sweet ũguo atĩrĩga sweet tani ndoga cokera no kũigua ũguo ka ũndũ ũrĩa kũrĩrĩ atĩrĩrĩ by the way you look young I do. No, tutirigaine. You look young. Sexy.
Oh my god. Nĩoneka wĩ mũndũ ũtuthũrĩtwo. Nĩ maica. Kenya benjige bagi no thindikae gũkũringa nayo nĩ maũndũ marĩa wanyanjĩrĩria namo. By the way, to be sincere, let me tell you, niĩ nyenda kwaria ũndũ ũrĩa wĩ ngoro. You look young. Thank you. And you are so beautiful. Thank you. Ndona nginya na gacuĩrĩ. Ndina gacuĩrĩ. Ndĩragĩire na dreadlock. Na by the way, na nĩroneka handũ harĩa ũrarĩ rĩ. Ti handũ horu. Wĩ mũtungate. Mũtungati ndungata ĩno nĩ twagũcokeria ngatho. Ũtũrĩre Ngai ũcio. Ndungata ĩigwo wega. Niĩ ndĩ mwega ndirĩ ũru. Ndũkiugire ũkĩngobie. By the way. Nyumĩra na gũkũ, nawe oima na gũkũ. Niĩ ngwĩtigagĩra riũa. Nawe maũndũ ma Ngai nĩ ma Ngai, by the way. By the way, maũndũ ma Ngai nĩ ma Ngai. Nĩ ta maka maũndũ maitũ, maũndũ makwa nawe ngugi nĩ ma maka. Nĩ maũndũ ma Ngai. Maũndũ mekĩriga we. Imagine. Ona ũratwĩra nĩ akoragwo ekĩriga kũrĩ ithuĩ. No mũthĩ nĩ wandaihĩrĩria ndiramenya kana nĩ kũnjĩtigĩra ũranjĩtigĩra afu ũranipimĩrwo. Ndiũkĩgire ũguo rĩu tũraiga atĩrĩrĩ nĩ gũtuga mũndũ angĩtwarwo out rĩ. Muthuri ona atumia matiendaga maũndũ maingĩ. Ta gĩkĩ no njikare ngiuga kuma. Good. Any. Yes. Hey. Nĩ mo wĩ sawa. Thank you. Wana kabanju. Kai. Tubadiki gĩtũma ũtũmendi ndengĩconoka. Ndĩrĩki you know wĩ sawa. Tigeithia wĩroreri amenye tata wao nĩ mũkinyi. Wow, Ngai mwĩroreri wa. Mũndũ nĩeciragĩria mũndũ. Mũndũ kũringana na ũrĩa reactaga rĩu. Ũrecirĩria kana hĩndĩ tũrekĩte show tũkaiga kĩrĩtu kĩrĩa. Bafu. Reke ngwĩre TikTok. Nĩthite TikTok. Gĩtigĩkaringa ndore. Gĩtikĩkaringa ndore. Rĩu tũkĩiba njiri hĩndĩ ĩrĩa wĩkirĩre gĩa gũkena nĩ twĩciragia nĩ ũkenaga mũno. Ũgatheka. Wĩkagwo. Nduthu. Yani wandora wona imagine gogo. You know, the mind of a person yũmbĩtwo ĩkirĩtie maũndũ. Tũrĩa thaa ici rĩ kwĩna mũndũ watuona aiga ndeke no toima gũtamũrana. Na meciria make thĩ nĩ mũndũ sawa nĩ akirĩtie. Tondũ mũndũ ũcio nĩ mũndũ ũreciria. Geithia andũ aku wamenya ona ndũrĩ njenje. Mwaka wambĩtie na ndeto irĩkũ bara nĩguo ngũkĩte hĩtanĩrio. Mũroreri witũ nĩ ndakũgeithia ũhoro waku. Nĩ ndĩretĩkia atĩ nĩ ũkoretwo wĩ mwega. Nĩ njĩtagwo Karo your health coach kana tata waku wa mũrĩo. Na kĩrĩa gĩtũmaga njĩtwo Karo your health coach nĩ tondũ tũroraga maũndũ ma kĩmerera marĩa matũrigicĩirie ta rĩu ũguo tũikarĩte rungu rwa mĩtĩ makorongo. Ĩno nĩ ngondobia handũ ha ũrĩa ngondobia itunda tu tũngakuonia ũrĩa ũkũhũthĩra mahuti macio. Ta rĩu nĩrona nginya gũkũ tiga mwĩrori atangĩona kamera gũkũ twĩ camping site ya rĩrĩ ya standards have camping site gũkũ nĩ ta rĩu ĩno tũrĩke ĩno nyũmba tũngĩikara tũngĩrĩkia aro kwĩra kari ubagara ina kufuri ino ina nginya kufuri so tũroraga maũndũ ma kĩmerera ona camping nĩ kĩndũ kĩega mũno nĩ sɛnsi no kone kahari nĩ gũkua thakũ nĩ gũkũ na ũngĩũka Stanley's Haven ndĩretĩkia no nĩ services ici na tũkoretwo tũgĩtembea na inyuĩ thĩinĩ wa show ĩno itũ na Ngũgĩ wa Karanja MC tũkĩaria ũhoro wa sexual and reproductive health na rũthiomi rwitũ rwa Gĩkũyũ so nĩkĩo tũgĩũkire yes karibu sana that's so good na nĩ hetwo ngeithi ciaku nyingĩ kũndũ kũingĩ mũno andũ tata wa mũrere na nĩ ndũmĩtwo nĩ andũ maigana na he ũmwe specifically ũranjĩrire ngwĩre etagwo Kim anjĩra ngũgeithie mũno na atĩ no ende tu akuone atũrage akenete ũrĩa we ũkoragwo ũkenete Ngai is the Holy Spirit yes hena handũ ndekaga show horeire ũguo andũ maraiga atĩ no ngĩmona mena tata wa mũrwe wa mũrĩo makware kau maraugire ona kũrĩa kwa metha wakaga nĩ wetuĩte nĩ wekaga atĩ kĩrĩa andiamenya nĩ we kiugo ũguo kiugo no nginya ithuĩ twaragia maũndũ ma Ngai tũigire atĩrĩrĩ you know when you speak the ithuĩ nawe tũkaherwo muoyo nĩ tondũ wa kĩndũ kĩmwe kwaria ma gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ gĩgatũra ũkera kwanja mwathani yakwĩra tata wa mũrĩo ndakinya harĩa fetero harĩa ngĩtithia uge rĩu no mende kũndorete ũthiũ one tata wa mũrĩo amere tata wa mũrĩo nĩ baume hau thutha ũguo we ona baumĩra hau ũguo thutha ũkĩra haha mbere
Alafu Kristo keuga Acoke mama na tata ni mukoretwo mukiaria wama. Acoke riu ndora betu uigua ndwere we. Hera hau we. Igeno. Igeno. Niguo tu awego. Riu ri karibu sana. Thank you. Umuthi ni ndenda tuko tukigeria tucokia ciuria imwe tukwete tukiurio because ithu wira witu ni gutigia ati twako tugicokia ciuria otra kungihoteteka. Karibu sana. Riu ri kiuria kia mbere ena conversation ni wenda mundu rega kunyandikira ka message na akanjira atiriri akanjira mutumia tukiri nake uguo akandika hau akaiga he handu ahutagio akaruga na ni ndageria research ri ni mundu wake do you know no ega ku clarify ndigakorwo no ngakoro ni kaharia kutia gwikira kana mundu akihituka kana megiko-ini kiu uguo na ni maica-ini makwa ndanaigua kindu gitagwo na ndigua agwetera G-spot. Need to be sincere, let me tell you one thing. Ona tondu kimenyi kiria kimenyaga ciothe G-spot ndui ndugeciria hera spot hau ndi ihenya yani ndoguthiete thabarĩ na yothe hau nĩho tũgũthiaga. I wanted ni ndendete riu njuke ngurie G-spot ino ri ni ndui. Wow. G-spot ni ndui. Ino nĩ rabatara njikare ndĩ upright ngunde maĩ na nĩ ngweheria thimũ ino harĩ Kenya mbehorie thimũ ino mũndũ ndakae kũhũra. Tondu ma G-spot ri we ni umiui. Tabire ka ndiuri. Ni ndĩ G-spot. What is a G-spot? Ungitariria mundu tari ni uratariria ndageti gucaria njira iria huthu piu. Okay, etagwo G. G ni Grafenberg. Grafenberg bag. Etagwo karika bag. Etagwo Grafenberg spot. Yamenyirwo ni ndagitari wetagwo Beverly ndigutinda ngiku confuse uguo. No riu ni handu hakoragwo hombi turu ngiuga atia mugiaka taru tugirwa kanyumba ya githiururi ya mubiringoi ndimutiakaga na mwikira capex hari uguo he handu no rikana show twekite atwekate githiaga ugui no rikana he show twekire nawe ya the magic of the clitoris niguo ndakwirire clitoris ri ti kiria tuonaga na maitho tu ne thiururukite ndakuria kwa ikarite o na ne itiaga akritine kanene akritine kehithite na kutheine na gathiururukite uga ukaginya guku pelvic area na tukiuga kau kena concentration ya nerves nyingi muno gathuru mundu ga clitoris yo he kindu ngai ekirire kanab kanini uguo kanab kanya moro kanini kaiga na miji gugikagithombo gatuika kaiga na miji so karia riu he gathuru mundu na he gathuru mundu haria kangihutio wega uria kwagirire gakware kangihutio uria kwagirire gastimulataga. So there is difference between nari difference ya clitoris na G-spot. Yes. Clitoris ni ya wonaga na maitho iri hano ndakwiririe ngugucariria ciiga icio ciothe ci ndami ni ku ndami cithondekagwa ndora mwe China no mututumire ndami icio nigetha tuhuthirage no kana micicio muno ga clitoris kahana kindu kwina ndeigua tukwena nake marakua kiga kiu uguo anyo tagathia karugama tiratumiro gakuruta kindabe kiu gikahakwa maguta arera ndeigire ati bakiuga atiriri we ruta ongerere maguta ma beturu no hera maguta tekwenda wongerere so maragura magaikia muhuko edi igati the joke niongerere beturu gerekiye magana matano macio ona ithu tutiongereire baithe kuria gwitu ngio Karen B tutiongereire maguta ma undu uyu ndu wa make sure mundu ni meka atia so clitoris ni karia wonaga na maitho keja no theini ri kwina nerves cithiururukida kuri ke nerves nyingi muno no riu he handu na hau theini haria kombitwo riu ndageri nginya ndaigua ta ingĩingĩra ũguo nguonie ke handu ha actually handu ngĩingĩria mũtwe gĩkĩ kĩhuti nĩ kĩega nĩ handu gũgakorwo kehithĩte ũguo nĩgetha gakorwo haho gũgakoragwo no mũhaka gatirĩ clitoris no mihutie nja G-spot ri ikoragwo vagina-ini na theini na hau theini taketwa wajiriga clitoris ihutagia atia he clitoris ri
ndakwirire ati ni nerves ina concentration nyingi muno cia nerves, so ndubati gukorwo wi rough, ubati gukorwo na up and down. No ngumenya na hau ndore mahuthagira kiria rurimi niho mathiaga. Kwina andu maprefaga rurimi to rurimi ni softer ukira kahora kana twara, na kwi angi nao mathiaga gwikwo na ndwara ciao magathie gwika atia. So you just need to be very sensitive. Na nderire muthuri atiriri ukaririkanaga clitoris sensitive toria the head of the penis, the part ya penis ino ya mbere few area ha soft, how it's the same. So akondo ngenda hau hatuike rough, ungikorwo kwenda kuhutio na roughness na wendo kahutie clitoris na roughness, be gentle, be gentle. So the same way uririkana ningine twekire show ya ngira muthuri mbere ya uthiete kuhutia kiga kia mutumia angikorwo turari uhoro wa G-spot umuthi, kindu kia mbere fatu caution ya mbere ni kuga turariria mundu mutheru, tutirariria mundu moko make mena giko, tondu unfortunately G-spot yonagwo ni indo ici igiri harieri hithitu abo tutariria harieri ringi tuguka hau uguo waiga iha handu riri vagina iniri handu na haha thiini ti haraihu muno ndugukinya na hau cervix ini riu ngukuonia atia handu uguo handu na hau uguo thiini ihithite na hingo ciothe no ikorwo riri walls ini cia vagina na githi hati ikoragwo hena njira iri thiete na ku cervix haha miromo ino waingira vagina hena mwena uyu na mwena uyu na haha iguru niho G-spot ikoragwo kaje no ratari uguo koguo ti uguo koguo wenda kuga kugonjoka gwake gutingitiria giathi we mwana muge nie ndi batirio wakinya ri maundu mamwe andu aria magunikaga muno ri ni aria mena kiga kihano kiregonya hanini kiga kiu ni kiu igucaria G-spot kio kenyewe kingitwarithio wega ka ni kiri tumendete marigu aire tumarahũthĩra nginya marigu weru wathi kwa iritu amwe makuheiri gukarega hota kuria muthuri ata kuria muthuri wa munduri uguo gutegera gugutojiritu we ihenya riu atuthi kwa irigo hau kwa wiritu ukoyo ri haina ke kigite irigo riko kana metha-ini no uguo ora no kori ku bethiri tondu ringiora no kumaikira ka bed sitter ari kwari hau hau na ni riru na ritirariyo nyita ici na kiherehere gekuo ata kuria muthuri wa mundu na nimukuhitania arudi ndecira no ko nikio mende could be yes harieri ri tio niyo kano no anyita ure ndirauga ni waingira ri ti straight ni haha uguo riu kwina aria he haha uguo haha riu no makosere uthake umenye so yonagwo ni indo ici ni indo igiri process ya kumikinyira niki wana tutige na process advantages of it tiga tucoke tuke process advantages cia G-spot ni riri nerves cia how really nerves is very high, so wona ya stimulate uria kwagirire ri itumaga mutumia ati agie na no ikanitwe kire nginya show ya orgasm he difference ya orgasm na female ejaculation. Okay, ndathi gutwarithagia wega tondu hena mutumia uratwandikire message atiriri ati he andu ahutagio ni muthuri wake akaigua guthuguma. Yes, arai na rimwe ona na nduri na control tabo tutandika ni weyo nduri na control ona waigua no wiwe guthuguma ungihingira mutumia angihingira mati riu hendio ndangihota kugia na ejaculation iyo no wana wali these no ko ni mundu wendete na ni mundu relaxete na ni wihariirie ni mutumia waigua guthuguma gwitigira uge ni ingithuguma riri na kwi angi nao eitikaga mate kumenya makuga ni ndirathugumirie riri no ti guthuguma urathuguma na ndikoragwo me mathugumo wenda kuga atiriri matikoragwo maumite mutumia waigua guthuguma thuguma he kanyamu ke riu ke hau uguo ka glad Dr. Nyathi ni atindaga kagweta muno ndiraririkana ritwa tungikaringithania Bathorin yes the Bathorin ni ndagitari ni Bathorin glad actually Ngai ni he example njega muno ungihingura kanua gaku oi
harĩa rĩ hena kanyamũ gakoragwo haha na githĩ hatirĩ na gloves haha good rĩu hetũ gloves vagina ya mũtumia waingĩra ndũgathiĩ straight haha mĩena rĩ hena tũ gloves tũrĩa ũngĩ stimulate nĩgetha na kana kabego kahana tuhana tũbego na kahari nĩ wakaigua rĩu handũ akahutia gakena mũno rĩ kaminjagia maĩ na maumaga me maĩ matiko me mathugumo it's a fluid it's an ejaculation no mũndũ igua tarĩ gũthuguma rĩu ũroiga atĩa haya we nĩ ũrĩ wahutio ketuna mũndũ mwaganu kumaka nĩ kwĩnjũria kĩũria kĩa ũrimũ ngũria G-spot nĩ ũratarĩria hĩndĩ wamĩigua rĩa mbere andũ nĩ njũĩ mekũra ndĩ mũkĩgu no niĩ ndũire kanitha takĩrĩ na ũhoro wa kanitha nĩ kĩga na nĩ ũmbi wa Ngai nĩ gloves na ũrĩa we no ngũrie nĩ rwahutia ngai ici ci haha na kara okay waiga advantages ciayo nĩkĩ atĩrĩrĩ nĩ wendete rĩtwa mute rĩu mute yani rĩu tata wa mũrĩo hau nĩ hwarĩ rĩu kiugo mũrĩo kĩigire hau mũrĩo ũrĩa mũnjĩtaga tata wanyu no mwĩte tata wa G-spot bangai ndũkaheki aiko nĩ ho mũrĩo rĩ ithe ti ho mũrĩo yani it stimulates it opens up ĩgatũma mundu kwina rumwe manjiraga maigua kurira maithori makanjia guiteka ndaramenya niki ageria kwaria karemo ugathira hinya ukaremera uku nĩ kũnyitanire kũrĩ kũrairie gũkwĩra ngawari ndageri gutarĩria hihi yani hihi ĩyo nĩ excitement ya mũtumia wothe kai makathuri arĩa matarĩ patience ya gũcaria G-spot ya mũtumia nĩ mamwanangaga yani hau niho gĩkeno kĩa mũtumia angĩgakinya hau ũguo arafu we ndũrĩ na nĩ tarĩrĩ ndũkoragwo na tituo tuaga atĩrĩu ona no ũkorwo nĩ kũhĩtũkagĩra kahutu yani ũruzaga ũsarendaga ũkauga njoya ũguo ndĩ surrender ndũrĩ na control actually ndũkorwo na control when it comes it just shows up so rĩu nĩ mũnyaka mũnene mũno ũngĩkorwo na mũndũ partner patient partner owe nĩ kĩareka tondũ hena mũtino ũngĩ nĩkĩo atumia mamenire gũikio ciara athuri mathiaga tarĩ uguo nĩ ũranyita aikagia ciara twĩkie na ndaramenya nĩkĩ aracaria ona ndaramenya nĩkĩ areka agaikia tondũ akwĩra ndĩthiaga in out ndĩthiaga up waiga ingĩ access nĩ indo igĩrĩ nĩ indo irĩkũ cingĩ access kara kana twara ũngĩkorwo nĩ ũgũtũiga wega kũringana kĩga kĩa ũrĩa kĩiganai ona ngikia guoko ka we nĩ ndagĩtarĩ nĩ ndagĩtarĩ hena handũ ngikia gĩoro ũguo guoko nawe kĩara ũkũingĩria vagina yani ndakwĩra nĩ ta haha nyingĩre ũingĩre no ndũgathi mũno wambie kwambata ũrore mwena ndũgaikio ndũngĩkamenya nĩ ta haha ngaĩ so no maka ũikare ũgĩ ndikanya misi nĩ practical tũrĩka ũnjĩre nĩ hau tweka practical nawe ngakwĩra nĩ kau nĩ kau na andũ matikana tũtwĩre tondũ nĩ practical tũgakorwo twĩka practical na tũtikaka atĩ kĩrĩa Ngai nowe ũĩ so ndenda gũtarĩria mũthuri tondũ ratũmathekereke ndarĩ mũthuri ũratwĩrorera na ndaranyita nĩkĩ ndĩraiga ndauga atĩrĩrĩ wona wathiĩ kũrĩa rĩ moko maku ti matikĩrĩ matheru na ndwara ciaku ona ũrengerenge ndwara ndũgathiĩ tondũ ũririkane nyama ĩyo ĩna kũu thĩinĩ nĩ soft ũgũthiĩ gũtarũrania ũingĩre softly but ũkĩingĩra rĩ no mũhaka gũkũ nja ũthondeke wega nĩgetha akorwo AK1 akorwo stimulated nĩ kuga atĩ ena wetness ndũrathiĩ ningĩ kũndũ rough ona you know kora ndaratete nĩ ũratirie ndũrathiĩ kũndũ rabu rĩ
Ndiagitarie uri urataririo uguo. Ni ngui. Uri kiweciria Ngai. Reciria riu tu ko niguo ataragiria kiugo kia Ngai. No ndacoka ndarika nayo ti area yaku. Mundu nda stick to radio yake. Ndio tarati nakikan Jesu akiendu. Akinenehaga. Wewe niguo ngihunjia. Akiendwo ni andu na Ngai. Na nikio twi haha. Nikio twi haha. Riu toguo eni ndakwiria mundu ete Ngai etaga andu different. Toguo niguo nje. Na we nduri muhunjia. Ndi muhunjia maundu ma. Goodness. Haya, kwa mbere waiga ni kiara gikorwo gigitheru na mundu akorwo atinitie kiria twara icio nyihanyihie na ti ciara ciothe cikagio na kuthi tugatie ai niguo makithi gwikira tari ng'ombe marekira ai ndona veterinary ewe mwaganu asa ndaria matondu kwira tumia moka kunjira muthuri athire gwikia ki guoko guothe ti guoko guothe ungegeria muno ri huthira twara tutu tweri akona muhaka wikie tweri no ri karia common kariko gutigo kiringana mwena partner waku ria muko yumanira ena shonde gwikika Ngai murore ndugacoke guturia ciuria nditu so waigira stimulate ja ndugathi kuingira uguo ambe stimulate ja ni kuga ati clitoris kenie muhutie nyondo mukenie no mukis ndeto icio ciothe ne twarite ciuria ciothe twikite ndugathi ati wathi gucariji sport yani no ko mundu gwitorora haha thi Ngai akau no ngukanyita mu no ko hena mundu urarora ikitie kiara na hau no cio arerorera asa ndugeke uguo it is something eonekaga wana we wathi no horeru so wambe stimulate ukorwo ni atuika excited nigetha ona ndukamumize guoko ukiingira vagina-ini iyo then wona wakinya kuria ri tiga guthio ukugwika yes ugwika a movement uguo so it needs patience na mukiaranagiria na mundu waku akorwo ni muhaka no muhaka ukimisa no kwina andu maraigwa tukiaria waganu muingi piu matira understand kuikia ciara niki angikorwo ni mwitikaniritie na partner waku niwe ninyu mugucaria G-spot riu ri kwina angi makiri munyaka na ni gacunje kanini muno aria mena kiga kia mundurume kingihota gucaria G-spot iyo ite atari na ciara kiga kiu kihana ti uria kiga okay uria kiga kihana ni kumataga no nake uria aracocera mwithikirire ni ndiratheka ndiramenya kiugo kiria urenda kunjikia no ni sawa ukuringana riri the way you are pumping it should be different nigetha hote kuringa mwena uyu na mwena uyu na mwena uyu so ni mundu ukuringana nake we mwene uria areka yes ti guthio ndakwira waiga ati kuna andu marathimito kiga kiu kihana ate one mundu wina kiga gitari straight kuguo mundu wina kigonyoku ni ndiratheka tucoke hey nima no ko hena mwirori uratwirorera aturite nyararite nima twandikagira message no kona ungiaremena akauga ati ni kigonyoku ukamwirana no korwo kugonyoka ku ni kuo kwagirire tondu ni kuo ugithi patiently we patient feel ni ukuhota kuona G-spot iyo yes ni kuo mundu ra kigonyoku dia kigathe Ngai riu kiu mundu athiate direct ti direct ungikorwo patient no ningiru thina ni atiriri muthuri ri naturally abia sex aigua go pump in out in that is the natural movement no riria arereciria mundu wake ri ni atiga guthie in out ni atuikaga kahora agathie kado iguru bethe-ini ja kado agathondeka ta mutharaba okay yes ti mutharaba kahora iga hau go nigetha wikire Ngai hau no I'm serious athuri naturally we pump uiguaga uthie to inside out it is more pleasurable for a man no akone areciria mundu wake ri ni athia mwena na iguru
na thi na na thiini. Okay, ni tureka tabarira itu ya guteithĩrĩria muthuri ria bati kuhanda muthuri mutumia hĩndĩ megiko-inĩ kiu kiorĩrĩ. Rĩu rĩ waiga access ni indo icio cierĩ na watwĩra nĩ harĩ hau niho orgasm ikoragwo thĩinĩ wa G-spot. Kwa difference ya orgasm na G-spot, ti mũndũ wothe ũgĩaga orgasm urutaga mai macio na ti mundu wothe kwi andu mahutagio G-spot yo maka orgasm. So origikana G-spot ino oria guys itu si different no guys ya mutumia si hado ti andu othe ati mako hado hamwe ati riu no muhaka umenye ati uthimiririo uguo umenye ni ki umenye keijinya koguo no gakorwo ni ta speedometer no korwo kagwirire mwena uyu na kwena undu memunyakaga kigwirire kuingi so koguo we ni gutwika stimulated na ihenya. Kiuri kigigwire he undu ngimenya ni wakanyita kana ni wakahutia ringi ni takabegu gakiri ha tarora guys yaku hingo ciothe no taru uguo ndahutia uguo ndeigua kagae gakwa keho. Yes ni ukuigua koguo wakahutia no kuigua ni wakahutia ndungikaigua ati uguo ta gae ni nene ndungikaigua ati uguo no ni ukuigua he undu kurathie na koke na mai ni ukuigua gega toria uhite mai mahanaga na no na gaturika mai macio mai ungicoka hono uwe mai macio ni maitika eni karia bonyite na riu ri kiuri ni atiri ndakuria atiriri riu ri is it common to all women ati atumia othe ni makoragwo handu hena G-spot no menye handu hamwe mutumia utari G-spot no ria different places different atumia ingi matiwe G-spot yao to matiri mona mundu patient enough wa kumenya G-spot yake iha. Yes. Ni mundu tale batholins glad guti mundu tale utangir na nikyo kwira gwatirire hena atumia ingi matokete kunyandikira bakanjira riu nie ni ndakirwa FGM ndi munini kana itekwenda kana ndekirwa FGM ndi ndatinirio clitoris ino yaja gwiraga you can still enjoy sex tondu wina batholin glands wina G-spot sina kuthini matinirie ha iguru matiatinirie na kuthini. Yes no ria turuye we ni atikaga longa gutwika stimulated gukira mundu wina clitoris ironeka. Yes riu atiriri atumia othe gatiri handu atigeke hamwe gothe we ingira hau wethe waku aria kari ingira wethe na ngikorwo ni kwenda kumuhe mutumia waku kiheo musaririe G-spot. That's a gift to men tondu gutwika hero wa mutumia ucio ugutwika hero no guturo hetwo gitio. Okay no ningi ona ngihutio G-spot yo wega no kwa we stimulated he handu mutumia akinyaga kahingira orgasm na kahingira ejaculation yake angikorwo ni esiria kaundu kana nikio tugwiraga riria wi hau na ndugeciria undu angikorwo mutumia ndegwitikira ku release akoni mathugumo maciara igua arega ku release gatigo ku release ni akuigua wega akuigua gokite gacoke kore na tiguthugumo riri macio ti mathugumo Yuko andu moe taru nona Ugandans na gwiciria kabira imwe thini wa Kenya ni mafundithagio kuma kairitu kanini kugucagia clitoris na ti kwagana ona Gikuyu-ini tene ni gwekagwo uguo ti kwagana makoma kiagana riu acio ni taru Uganda ni maitaga mai maingi biu maitaga fountain ni mafundithitio kumenya iha ni tata wao wa murio niki ithu agiko tutendaga maundu macio senga kwanza Uganda etagwo senga kana senga something like that ithu na ti ati matiari ho ni mari ho Gikuyu-ini na nikio mundu atumagirwo tata wao something na nikio inyu mwanjitire tata wa murio tondu moigwire mamu wa mundu ndangira mundu ciugo iria njugaga so ni kuri maundu macio no riu ni twakinyire handu ithu anga tugitua ndiui karita negeria thimu yakwa nyonie tata wa murio kindu hena kindu nyonire TikTok mutumia mukuru urafundithia muiritu wake riri uhoro wigi sex you know I wanted nagaka ndika download ni tondu waku nigetha ukio kone look at this one ndugekire volume nigetha you know tondu tohota ucio ni mutumia mukuru eni now this is how it was haya ni mutumia mukuru arafundithia muiritu ni uria wagirwo ni gwika atia na ni nyonirie kahari no athokia kahari you know yes tata wa mundu guo ni gwagiriro ni gwekaga yes haya ithui tuwe guthrive muthuri naturally urio mbitwo he undu kabati kuhutio
kahora. Yes, you need to be patient. Ndikerigetwo nĩ maũndũ Ndikĩrimo gwenda gũtua wĩkĩrimo. Ndikĩrimo gwenda gũtua. Maũndũ maya ndĩrona ta ũraka atĩ. Ũrĩa gabatiĩ kũhutio. Yes, of course. No makagatwarithio kahora na ndakwĩra atĩrĩrĩ. Ona kwĩ andũ angĩ nao magĩaga tondũ kwĩ angĩ kaji sport kao ke hakuhĩ mũno nginya mũthuri apump maita maingĩ ũguo agatuĩka stimulated ona tegwĩcirĩte ata mũthuri atauma conscious nĩ egwĩkaga ũguo tondũ ke hakuhĩ mũno. Koguo akaingĩra kiuma nginya finally gakaigua thithi gagatheka. Actually nĩ gũtheka gakoragwo gagĩtheka. Ko kau. Nĩ kũigua kaigua thithi gakaruta tũmata. Ũratarĩria wega nginya mũndũ akora teho thĩinĩ. Literally nĩ no go ndakwĩrwo kahutio nĩguo kwegeke nginya kaigua thithi kaigua ũguo. Mũndũ mene kũigua gĩkĩ kana mũtumia nĩ wokũigua. Mutumia niwe kuigua. Yes, mutumia niwe kumwira hau ikaikũrũka ababata. Ona he handu mutumia ũrĩa maranagĩrĩra mũndũ wake rĩ, he handu athiaga ũguo kamwĩra ndũgakĩrie hau, ndũkarute, ndũgacoke, ndũgathiĩ na kũndũ hau. He handũ ũkinya ũguo atĩ ndũgeke atĩa? Niĩ tondũ so iria ingĩ ituĩkaga niĩ ĩno nĩyandegeria mũno. Ti wanjũria na niĩ na ngũkĩte mandĩ mũndũ mwega niĩ ngũkaga ona mũcire gĩkwaria tũkuga twarie ndeto ingĩ uji sport ndiũ kũrĩa ũrutire no nĩ kĩndũ gĩthaka, something very very beautiful. Wega, it is in every woman. Na ona athuri arĩa moĩ ũhoro wa climaxing ya mutumia ya female ejaculation aiguaga honored, muthuri aiguaga honored mutumia wake release netekire macio arauga nĩ mathugumo etekire maitĩke. Tondu ngĩona agĩtĩkĩra maitĩke nĩ tondũ nĩ ma-release. No kwĩ angĩ maumaga involuntary, ndamenyaga akaigua ndirĩ ũndũ ngũtigĩtie. No ndagĩtarĩ ga mũndũ aringaga kĩrĩa. It's very possible tondũ nĩ relax kĩndũ gĩothe, it's the pelvic area. Okay, ũndũ ũcio ngĩkwenda ũtũtarĩrie atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa ũrakinyĩra G-sport rĩ, ũbatiĩ waharĩria mutumia waku tondũ ithuĩ tugaga twadivocate mũndũ mutumia wake, waharĩria mutumia waku, waharĩria mutumia waku, ũbatiĩ kũgetha ũkĩrĩkĩrĩria kana ũkĩambĩrĩria wambia kũingĩra kana nĩ ũkĩrĩkĩrĩria uge hau nĩho climax? It depends, it all depends, but mutumia nĩ ikaraga, thabarĩ ya mutumia nĩ ĩkoragwo ndaihu gũkĩra ya mũthuri tondũ wakiuga mũrĩkie mũtirirĩkanĩria nake no kũrĩ very patient, very patient. Na ndĩ nĩ kĩratũma ũtinde ũkiuga very patient. Patience tondũ kĩu nĩkĩo kĩheo kĩrĩa tu mũthuri angĩhe mutumia. Patience. Tondu muthuri kiga giake kirugamaga gikaingira akaumira akarĩkia. Mutumia is a process. Mutumia nigetha umuteithie akinyanire maundu maya mothe turauga you have to be patient. Patient niki utie uko we selfish. We urenda uingire muthuri no aingire aume rĩa mbere rĩa kerĩ rĩa gatatũ rĩa kana nĩ arĩkia. Na akome na ngorote. Mutumia ni athie thabarĩ na yanjagi o rũcinĩ kana hwaĩ kana thaa ingĩ ĩthiaga handũ haraihu mũno. So nikio ndĩratinda ngĩgweta rĩtwa patience. So muthuri ũrĩa ũrahe mutumia wake patience niwe wonaga maciaro ma maundu maya tũraria hena atumia matoĩ nĩkĩ tondũ ndarĩ mũndũ patient. Number 2 ndamũrĩ mũndũ wa mũharagĩrio kaga. So the best time, take time. Teithia mutumia gũtuĩka ready. Nĩtwĩkĩte show maita maingĩ mũno ũrĩa makũharĩria how to make the ready. Muteithie wona atuĩka ready rĩu mũteithie wona release. Yours will come in very few minutes. Rĩrĩa arĩkena nake onake gũhota gũgũkenia makĩria. Ndũngĩcabĩrwo gĩkeno atĩ rĩu atĩ ndĩreciria rĩu mutumia arĩkia atĩ rĩu nĩ gũcũnga aca ekwenda gũgũcabĩra rĩu nake wega. Rĩu hĩndĩ ĩyo nĩguo ũkũhota gwĩka atĩa? Kũinĩria. Hey, I think this is one of the interesting topics that we have ever discussed. This is one because andu ingĩ mũno matiũĩ maũndũ ta macio. Rĩu kĩũria nĩ atĩrĩ, how can you advise a partner rĩngĩ mekagĩra sex nduma-inĩ, they have never adventured, mũndũrũme athiĩ aingĩrĩte kũu ũguo akariricia agakoma, mutumia ũcio nĩ arĩa amenya G-sport nĩ ndũĩ. Rĩu thĩna nĩ atĩrĩrĩ, rĩu nĩo matuĩte no korwo mekagĩra nduma-inĩ tondũ maiguaga tarĩ kwĩhia marehia, no korwo mekagĩra nduma-inĩ tondũ nĩ maraconokanĩra kana matiumĩranĩtie ngoro ũrĩa tugaga, no korwo mekagĩra ũguo nduma-inĩ tondũ merirwo nĩ waganu.
na nikio twiha nigetha tugie na conversations icio to ti waganu. It is not. So ingiuga atiriri, it has to start very far. Na ndinda ngikwira maita maingi ngugi, sex ndikoragwo physical. Sex is more psychological, emotional, spiritual. Physical ni gathuru mundu ni kurikiriria ikoragwo ikirikiriria. Na nikio ngikorwo uyu uguo ri no ona no ikare miaka utari sex. Ungikorwo ni uyu ati ti physical. Tondu wathi kumicaria physical na nduri na emotional na nduri na emotional, taru ingikorwo ndiri na emotional attachment nawe, ndiri na psychological attachment nawe, ndiri na spiritual, njoke njike physical, ndimenaga na ngamena maita maingi ngakunyarara ngarigo nikideka. So gathi na kuga cheat nikio ona mundu ucio cheataga rimwe akenda gutinda agicoka na hau ringi to ni kwimena araigwe menete, no mundu eciragia ati riu ni wahotana. He mutumia urokire ofisi aranjira ni araigwa emenetere ciria urage tondu muthuri wake ni arachiti. Ndiramwira ureciria ni ucio niwe mukenu muno, weciria riu atathiaga we niwe mukenu. Ucio riu we niwe wina thina muingi gukira, we niwe urenda ku make undu uyu. I know it's very painful for every person, but don't make it about you. Ucio cheater, he or she is the sick person, na angikwira mbere ya Ngai arikia gwika undu ucio physical akiraga ke riu ni wana uriku ndaruta. Ni wana uriku ndaruta agakora handu ha solve the no cio agacokera ringi na ringi na ringi na ringi. So ingitua sex ne physical, ndingikara itari na sex. Andu aria maugaga ndingikara itari na sex ni tondu mamitua ni physical. Na nikio ndagutariria ngikwira atiriri, he muthuri ni hari sex ya pleasure na pressure. Nikio muthuri no ahote kumitua physical, muthuri no ahote kweheria emotions na psychological na kila kindu, na oke eke atia arikie ainuke tondu ni pressure arenda ku release. So ungikana tua sex ni physical wika, then hingo ciothe ni uririraga warikia physical. No ingikorwo ina ndeto ici twaragia cia andu mena emotional attachment, physical attachment, spiritual attachment, ni physical ikoragwo yaku seal undu ucio. Yes, ndikoragwo ya andu aria mathiaga guku. So uhoro wingi gukomania ni undu very serious. It is very serious. It is very serious. It is too serious. Ati muthenya uria ngoka handi serious twari uhoro wa uhoro ucio wa sex, andu ni magatiga kumitiki ugo mamitikaga. Andu aingi megukunja mena mental health related issues, aingi mena gukunja mara abuse drugs ni tondu ni maregete go solve kana ni meingiririe thiini wa sexual interactions fake sitari na connection, na ni memenaga ni undu woguo. No nake riu mutino munene atiriri nie nguka njike uguo, I'm broken, njuke ngome nawe ndarikia ndainuka wahurira rucio ndege kuoya thimu kana waga guka gwatungana ringi ukambia kwimena kani ni tarutire wira wega, kani ni ki uguo athuri ingi niguo mekaga, kani ni kanonire kiga giakwa gikigonyoku, kanonire ndio kigonyoku nikio kiega. You see, ukambia ku make it about you. Haya nake mutumia akambia kuri kanonire ndi mutungu, kana riu niki itamuhete, kana ukame make about. Ungikona mundu ucio reka mitugo yo yaku maha guthie gutangatanga na guku, we niwe murwaru mbere yawe na rendo nawe urware take kimesiria na kwimena na kwiyenda na kwiyitikira. So sex is more, hindi no turari horo wa G-spot, mundu utari na emotional attachment ndangiona G-spot. Arakenda ukingire umete aitete kuri arathi, mundu mutari na connection mutikuona G-spot. It is only for those people who are patient. Yes. And who do you become patient with? Someone you have an attachment. Ndabia kuona seriousness ya. No na seriousness ya horo ucio. So moduma more, the sex is beautiful. Oh my God, it's so beautiful. But only when there is that candling. Candling ni physical. Leo na kiundu kingi. Kiundu kiho we. That there is even communication spiritually. Kwa ina andu magikwira nie mundu wakwa agithi go flat na ni makona we ni yo ina thima ti kwiraga uguo. Muthuri wakwa kana mutumia wakwa ngioya thimu anabigeri go flat na mundu ngi ni njiguaga. It is that strong. It is that strong. It connects. We kawagithaka sex is kana hau niho era gwatumia ni mega sex kangi keho ta mutumia tu ona muthuri mundu ria mendugu nake na mundu maumiranitie ngoro uguo mutumia ucio ona riria uruine muthuri ucio ni aiguaga. So gwenda we urie kana we ni uiguaga agikorwo nduigua umenye mutima urakinya hau.
Menya dihadafu. I want you to conclude Nigeria to conclude generally. How can you advise women about G-spot and also men to kirikiriria? Atumia ni mari G-spot. Ni moi G ni moi. Ndangihota gukwira ati ha no ameigue. No ameigue angihutio. Kari urathikiriria. Geragia kuririkana ri. Nikii girl. Nikii girl reka. Bebe ko ndukandirikania mwirore ritũrania na muya njira ati hana ta ngoretwo ngika kingel. No ngurigara kuririkana na ritwa ria ndagitari ucio wa G-spot no niriora. So mutumia ndangimenyera G-spot yake tiga gikorirwo ni akimasturbataga. Ndungimenyera no maka uteithio. Kana andu ma lesbians mena waganu mu. Uteithio ni mundu ungi kumenya na mundu ucio ni muthuri waku. Okay? Nake muthuri ngimwira atiriri gutiri mutumia utombetwo a celebrate na enjoy sex. Angikorwo ndungihota kuhuthira moko maku ri it is okay. It is allowed. Kwina andu mateteketi horo wa moko then nawe twika patient no huthire kiga giaku ku find G-spot iyo. Twarikana ni ringa mwena soka mwena abataigo. Kuringa mwera atia? Change position. Yes. No, change position nigetha uhote atia. Ithuĩ tũtũire kanitha-inĩ harĩa mbere. Nĩtiwe muthuri we. Change position, change uria mũraika nigetha ũkahuta nigetha o kũu gatagatĩ-inĩ no kuo mũkũmenyera harĩ eri. Handũ arĩ kinya kwĩra hau. No ti kuringa riu ningi wahamenya ndukaringe uthathae. Yes. Yes. Wow. Wamenya ti guthie kuharinga ni guthakia ni kwegeka. Yes. Kuhathwa. Yes, uhuthire kiga giaku we uthwathwe. Ukinyitite. Mwathani Ngai wa iguru Ngai gwika. Kana become a skillful husband and a woman. Mundu mugenda ni mihere ohoro. Ndakura nyambo ici ndikwenda practical andu itu. Mwathani they call it sexologist. Ni kuri andu metagwo sexologist. What they do? They do practicals. I know quite a number na umwe actually ni very known Kenya. Andu ni maramuriha kamutariria na kamuteithira mugwika na thimu. Macoka mukamutumira matokeo. Akuhurira thimu rutanguo. Waruta. Kaji-spotire kana ri airitu aria mekagira kaji-string niyo mathoaga na barabara. Kugioka nino ni imagination yaku we. Imagination yaku ikoragwo on another level. Wow, ona ndressing yogo. Tondu uragikena uguo agithira barabara uguo. Aria mekagira kaji-string ni makenaga. Edi. Ukimenya uguo. Ngiwa kali. Yu nini wonaga tangenaga? Ninyo nata ikara komando. Kaugua gate mundu uyu. Nuri waje imagination. Ile twajuria kiuria imagination ciakwa cingiuraga atia. Wewe titi kaji. Wewe chali ndi wa komando. Tuigeswino. Tulikieswino. Turekeria hau. Tulikiria. Goro. Kali ikira tata wa murio. Twaneka show. Ndo ngania ino ni andi ni andi. No wajuria. Ithe ndwajuria ura ndiciragia. Ino no andindika. Bikalitha twimba hutine campsite-ine goko three standards haven. Goko ni standards haven. Ino ni camping site ya standards haven. Koro kali no akuni goko ni tunyumba goko na kyo twiraga andu moke goko. Moke na tariu hani muku adventure wega horo wa kaji-spot ona. Anu ni wega hatiri gitanda ni ukiria. Ni guku kuringa wera. Ajira aburiga ati ukaringa mutharaba. Ani ke atiri kaberia tora te kaberia. Tukari.
Karibu sana Stanley's Haven mirareri witũ. Thengio nĩ kũnyitanĩra na ithuĩ. Na nĩ thengio nĩ tondũ hena andũ mararĩire na concern maranjũria kana ndagũrire thogithi tondũ show twĩrĩgĩte gwĩkĩra. Ndoĩ na thogithi nĩ atarũkire show twĩrĩgĩte gũkoma handũ guo hena andũ manyandĩkĩire maiganona kana ndagũrire thogithi. Ndagũrire thogithi. Thengio mũno. Thengio nĩ feedback ĩrĩa mũkoretwo mũgĩtũhe. Content ĩno yothe nĩ inyuĩ mũtũrĩtie. Na nĩ tũrakena tondũ nĩ mũratũma tũigue tũgĩcanga. But then no amena tũra celebrate mwaka ũmwe. Imagine, it's 1 year. It is 1 year since we started this conversation. Na tukiambia conversation ino at least nĩ tumĩte kũndũ kũmwe kũnene mũno. Ndienda gwĩciria kũrĩa tumĩte. Hingo ciothe ndeciria ũhoro wa rũgendo rũrũ rĩ. Nĩndĩraigua nyihĩte. Give us feedback. Nĩ mere matũhe feedback. Tukwete tuhana atia. Tukwete tuhana. No umenye nĩ tũraigire ithuĩ nawe na mafans arĩa meragĩra tata wa mũrĩo nĩ tũgwakĩra mũndũ ũmwe nyũmba. Yes. As a sign ya celebrate 1 year nĩ tũgũkorwo tũgĩka atĩa tũgĩakĩra mũndũ ũmwe nyũmba. Koguo nĩ tũkũhoya ũpatine na ithuĩ. Tũgwaka kanyũmba kanini. Mũthuri wetagwo Mutahi. Tũgwaka kanyũmba, tũgwaka nyũmba. Mũthuri wetagwo Mutahi. Ũkomaga street-inĩ. Mũranga. Na ndaiguĩte ta rugĩte nĩ arenda no ende mũndũ arĩkia gũcetwe. No ende mũndũ na arenda arĩkia. Ona kũndũ gwa angĩhurũka. Nĩ tũmwakĩre nyũmba. Tũmwakĩre nyũmba. Tũmwakĩre nyũmba. Mũthuri ũcio ona gwena mĩaka 64 araiga arĩ ona hinya atige kũnyonga manki. Ima. Ahikani. No wega. Ngai nĩ atigire Jesu nĩ atigire ng'ondu 99 nĩ agĩthiĩ gũcaria we mwe no korwo ĩno nĩwe nĩke twĩke ũguo. Sawa. So nyitanĩra na ithuĩ tũpatine na ithuĩ nĩgetha twakĩre mũthuri ũcio nyũmba. Nĩ mũthuri akomaga street-inĩ. Na ni I believe that is the good Christianity. Christianity nĩ rĩrĩ hena handũ Matthew 25 yuga atĩ ndarĩ mũhũtu no ndwokire ndwaheire gĩa kũrĩa, ndarĩ njaga ndwaheire nguo cia kwĩhumba, ndarĩ mugendi na ndwarĩrĩirie kwanyu. No na ndĩokire mũhonoku tondũ mbwa ndĩ mwaga. Nĩndĩrona ngũmenya no makongere thutha wa ũrĩa wahihinya haha no makongere. So you know let us do this as we celebrate we can celebrate that 1 year tũgĩthiĩ kũu nĩgetha at least tũmũrute street-inĩ tumutware gwake mucii gukunengera pledge yakwa twarĩkia show. Thank you nawe korwo hau ũguo na no wende gũpatina na ithuĩ tũkwega no nginyĩre kũhĩtũkĩra Karo nĩ atũheaga namba yake na no njikĩrie direct Google wa Karanja MC ma Francis Karanja 0710 281 552 0710 281 552 tuikirie kindu giothe kũ nĩkuo tũgathiĩ gũ celebrate nĩ sawa na twĩre Ngai nĩ wega na kiu nokio it is 1 year twĩre Ngai thank you nĩ tondũ hau tũkinyithĩtie so ĩtĩkĩra gũtwarire partner with us nĩgetha tũhote gũkorwo tũkĩruta wĩra ũcio. Andũ mangĩenda gũkuona magĩkura kwĩna andũ manjũgĩ ta toyo tũkamũruta kũ hena andũ marenda ka happy vagina hena andũ marenda ka G-string sorry ndũrendia milk thiso you know mũndũ angĩkuona kũ mũroreri witũ ũngĩkorwo no wende kwaranĩria na niĩ kana kwaranĩria na kambuni yakwa no ũhũre thimũ na thimũ yo nĩ twaheana namba ya Ngugi angĩkorwo ũrenda gũ partner nĩgetha twake nĩgetha tũtikahĩngĩcanie maũndũ macio ũkwaria na Ngugi ũhoro wa partnership ũhoro wa kĩ no na ithuĩ nĩ tũhũragĩra tũgakũhe direction ndũgaikie M-Pesa hau no ũkorirwo nĩ ũrenda kũgũrĩra kĩheo sawa namba nĩ 0711621563 kana 0750621563 namba ĩyo nĩ hanaine no ũrĩa ĩmwe nĩ 0711 na ĩngĩ nĩ 0750 ĩmwe nĩ Airtel na ĩngĩ nĩ Safaricom. Ningĩ no ũtũkore Thika Town Wĩteithie House. Wĩteithie House nĩ building ĩrĩa kũrĩa Consolidated Bank ĩkoragwo. Okay? Wakinya Wĩteithie House waingĩra mũrango-inĩ ũtige kwambata na stairs tondũ kwĩna andũ mokaga makambata na stairs magacoka magathiĩ makora ithuĩ tũkoragwo annex ũkũingĩra ũhĩtũke ũthiĩ straight nginya he mũrango ũrĩa ũngĩ ũkinye lift-inĩ wambate na stairs cia lift kana na wambate na lift ũthiĩ room 201 kana room 204 na nĩ ũgũkora Betty nĩ ũgũkora Consolata nĩ ũgũkora Bella nĩ ũgũkora Milka nĩ ũgũkora Susan tũrĩ aingĩ kũu na nĩ ũgũtungatwo. So ningĩ nĩ tũkĩrĩ na branches gũkũ na kũrĩa kũndũ kũingĩ na hingo ciothe thengio Ngugi na Kahari nĩ tondũ nĩ mwĩkaga ũguo twarĩkia show comment ya mbere haha thĩ nĩ twandĩkĩte branches different na phone number ũrĩa ũngĩhũrĩra na ũrĩa ũngĩtũnyita. Ningĩ no ũgĩthiĩ mtandao-inĩ ũcarie Karo your health coach na nĩ ũgũkorwo ũgĩteithĩka.
Ungikiaga macio mothe ndukihurire mama wanyu na nie kumenya kuria tata wanyu kuma. No uthie rurenda-ini rwitu rwa www.rnb.co.ke www.rnb.co.ke. Hau rurenda-ini ni ukuona products icio na uria cietagwo na wira uria cirutaga na maundu macio mothe na nginya namba ni ukuona hau na ni ukuona email. So thank you muno. He undu ngiguteithia. Nĩ ndakurigwo niki tondu ndona tweka show no ta hayo nduracenjia. Na ndiona ta wi comfortable. Nĩ tukiuge kama ni baya. Tondu tuteithie ndungata Ngai. Kari ntoinuke. Kari thithi kwira ni maundu maria ndona show. Aya nike ndakurikania atiriri, ndakwiraga atiriri. By the way no arikana promito no marakira andu nyumba. Na ungithia kana mwira twina haro na ndekire uguo ngitwo na ihenya ndathia kuona project no nigugutwara nigetha wone project iria promito mareka promito mera mundu atiriri aikorwo wina kieya kiu wina kio ri matienda mundu tari na kieya by the way twambirie hau ukorwo wina kieya na wikara nyumba ya gukombora wakorwo wina nyumba ya gukombora ugathii ukamera ninye ndagwaka 5 bedroom haya ndakanyita ndakanyita urui ndiga atiriri mukera na atiriri kia giki ndenda gwakirwo 2 bedroom 3 bedroom 4 bedroom kana 5 bedroom kuringana no rorenda ukamera ino niyo nyumba mugeka mathabu nyumba ino ingi cost mbeca cigana ona makwira ati nike tukurute ku urakombora tugutware gwaku handu ha kurihaga rent urihaga urihage uturihage rent nawe wi gwaku uguo mukaranirie kwina andu angi makorwo meja ya bururi wenda gwaka nyumba guku Kenya ukahuragira tata wanyu ukamwira gwakire ugiuka guku arire mandathi cio agikire mandathi wija ya bururi motora kini giaku na ni makwa update oro muthenya nyumba yaku yakinya haha uguo ndumaririe kwetukira namba cirahetuka thiini wa screen ino yaku nigetha ukorwo ukimoria ciuria ukwenda ukorwo ukimoria ngagucokeria ngatho cia manya muno tondu twanite hamwe na ithui nitukenaga muno hingo ciothe riria wakorwo hamwe na ithui feedback irio tuheaga ni ya mwanya muno Ngai akurathime na gwike wega ni tondu wikara hamwe na ithui tunene hindi wengi Ngai enda njitagwo gwakara MC Mubu wa mbere ya marigo tunene hindi wengi God bless you ketuteithio uyu